Ni mathaa manini tu kuma mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto anirira ndundu yake ya minista na ndohio na ngemi itirahwa kaunti-ini itiganite thutha wa rĩanĩrĩra rĩrĩ. Muingi wa Murang'a Gicigo-ini kĩa umbunge gĩa Kandara kaunti-ini ya Murang'a matihithĩte gĩkeno kĩao thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ noria umete itura-ini rĩrĩ Alice Wahome kwanĩrĩrwo ta minista wa maai. Nĩ tũracokia ngatho nyingĩ mũno ta andũ a Kandara gũkorwo twĩna maminista merĩ, na nĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida mũno, nĩ ũndũ tũtarĩ tuona, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twawona na thirikari ĩno ya William Ruto. Kĩrĩa onania thĩinĩ wa Kandara na makĩria nĩ tondũ wa itura rĩrĩ ritũ rĩa Murang'a, nĩ tondũ thĩinĩ wa Kandara nĩ twagĩa na bendera na nĩ tũngĩmũcokeria ngatho na tuge nĩ wega nĩ tondũ wa ũndũ ũcio eka. Wahome ararĩ ũmwe gatagatĩ ka atumia atongoria mũgwanja aria maranĩrĩirwo ta minista nĩ mũtongoria wa bũrũri. Rĩu gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ gĩgũtigwo theri, hĩndĩ ĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩanĩrĩrwo atĩ nĩ gĩatigwo theri, niĩ nĩ ngũkorwo ndĩyumĩrĩtie kũrũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ na githĩ mũtigũkĩhe. Kaunti ya Murang'a ĩrathukĩirwo iturwa igĩrĩ cia minista itura-ini rĩa Gacarage mwena wa Kandara ngemi kĩgĩrĩro igũrũ thutha wa Profesa Njuguna Ndung'u guthukirwo gĩturwa gĩa kigina. Tukenete na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũhoera thirikari ĩyo Ngai amĩteithie nĩgetha ĩhote kũrũgama na ciĩranĩro iria ciothe ĩranĩire ĩhote kũikinyanĩria. Kaunti ya Kirinyaga gĩkeno no ta gĩkĩ thutha wa Macigwa Njaũ ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ĩno kwamũrwo ta mwandĩki ndundu-ini ya minista. Cokia ngatho na tukona ũrĩa watwĩrĩire nĩ tũrathiĩ tũvingĩtie, na nĩndĩramenya kinya mĩbango ĩrĩa ĩngĩ twabangire ya kũgĩa na PSs no tũkũgĩa thĩinĩ wa Kirinyaga. Thirikari-inĩ ĩngĩ tũrakoragwo na super PS no nĩ twagĩa super CS in the name of secretary to the cabinet Madam Wanjau kuma mwena wa Ndia kũrĩa gũgĩtwo Kĩangai. Tumucokie ngatho nĩ ũndũ kũu nĩ kũririkano kũnene. Muingi rĩu kiuga marĩ na mwĩhoko atĩ ndundu ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtungatĩra Kenya na njĩra njega na magĩtwarana na maũndũ marĩa Ruto erĩire ya Kenya. Ngiribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.